Ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Namba ya arĩa mahutĩtio nĩ hathara ya mũiyũro kuongerereka, thirikari ĩgĩkinyĩria ũteithio arĩa hatĩrĩrĩku. Ũrugarĩ wa ithurano cia UDA gwakĩrĩria matũũra-inĩ ona thengia wa kĩama gĩkĩ gũcenjia mũthenya wa ithurano. Bamĩrĩ itanyihĩire 1200 mwena wa Njũkĩ-inĩ Kĩrĩnyaga kũgunĩka na tabarĩra ya ũtambia wa maĩ. Bũrũri wa Kenya kũnyitanĩra na thĩ yothe harĩ gũkinyanĩria mũndũ wa ciana. Maya nĩ mohoro ma Inoro mĩaraho. Ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ, mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura nĩ ĩtigĩte aikari a kaũntĩ ya Mandera magĩtara hathara ya indo gũthũka, gũthamio kuma mĩciĩ-inĩ yao, ũgwati wa mĩrimũ, ikuũ ona amwe kũrarĩra kuona atĩ indo itiragũrĩka nĩ goro. Kũrũmĩrĩra mũiyũro ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ ũtigĩte barabara cia kũingĩra kaũntĩ ĩno ithũkĩte, lori itirahota kũingĩra gũkũ indo na rĩu ciambatĩrĩte thogora. Kwa mũhiano cukari kiro ĩmwe ĩrathiĩ na ciringi 1000 kũrĩa wonekera. Winnie Kimani na riboti ĩno. Ikuũ, gũthamio kwa makiri ma aikari, ũthũkangia wa mĩciĩ makĩria ya 8,000 na indo ingĩ no mamwe ma marũrũ ma mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura kaũntĩ-inĩ ya Mandera. Kũingĩra gũkũ kana kuma na ngari nĩ rũgano kuona barabara ciothe nĩ thũkangu na gũtirĩ ĩngĩgereka. All the major roads that is coming to Nairobi, that is coming to Mandera from Nairobi was were cut, it was cut off. Hakuna kusafiri, hakuna kutoka, na hii mvua pia inaendelea sana, na ikiendelea pia hivi maisha pia itakuwa ngumu kabisa. Gũkĩrĩ ũguo, rori ciothe iria iratwara indo ta betũrũ, irio, indo cia ũrigiti na indo ingĩ itirakinya kuo, ũndũ ũrĩa wongereire mathogora ma indo cia mahũthĩro mwena ũcio na kũritũhĩria andũ aingĩ mũtũrĩre. The stock level within Mandera County is now very inadequate. It cannot support Mandera County maybe for the next 1 month. So we need to have fast track how to reconstruct back that specific road so that access of food services will also be delivered to Mandera. Kwa mũhiano cukari ndũroneka na kũrĩa wonekera ndũragũrĩka, kuona kiro ĩmwe ĩraumwo hakuhĩ ciringi 1000 na kuma itũra rĩmwe gũthiĩ rĩrĩa rĩngĩ thogora wongereirwo na gĩkĩro ona matarĩ marota. Toka hapa mpaka Elwak ni 220 kilomita, wanasema shilingi 5,000. Takaba anasema shilingi 6,000. Maisha ni kali, mafuta iko juu, watu wameteseka. Chakula zote hata mafuta kila kitu imepanda kiasi unaweza sema hiyo ni bei ya wazimu. Very few amount of foods in private stores which are actually in terms of prices have been tripled to the extent that a kilo of sugar can even go for something close to 1,000 shillings. Indo ingĩ ta matunda, mboga, indo ingĩ cia mĩgũnda gũkũ itironeka na kũrĩa cionekera aingĩ matirakinya thogora. Hali ya maisha katika eneo hizi ya Mandera imekuwa juu kabisa. Hasa upande ya mashamba yote imeharibika, hakuna mali tunatoa, yani mafruits. Watu wa Mandera wako na shida, wakina mama, watoto. We are requesting that KeNHA to act as quickly as possible so that we can get these items into Mandera town and also the other sub-counties so that we can avert even a more deeper crisis that is likely to happen. Igũrũ wa maya mothe marĩ na wagagu wa mũtuthũko wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko kũrũmĩrĩra mwaraho ũyũ gũkĩrĩkana ona maĩ mega ma kũnyua matironeka kuona mĩtambo yothe nĩ mĩkunĩke nĩ mwaraho. Medical supply is also another, because the people that were displaced and are in camps generally across the county, there could be a likelihood of a waterborne disease that will also occur. Thirikari ya kaunti ĩhoete thirikari nene na honge ingĩ ũteithio wa hinahi ĩkiuga marũrũ ma mbura ĩno rĩu nĩ mamakĩrĩtie hinya. In nutshell, we now call upon maybe the government and also other stakeholders to mobilize resources so that the affected population will be reached. This is beyond, the magnitude of this problem is far beyond what the county can do. We ask the national government to really stretch and support us whatever they can do to help this situation. Mbura ĩno ĩthandanĩte kwa mathaa 48 ĩtegũtigithĩrio na itata, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana nĩ ũkwĩhĩrĩria marũrũ ma mbura ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Tũrĩ o ciĩgiĩ mbura ĩyo, gavana wa Marsabit Mahmud Ali nĩ akaire thirikari nene o ũndũ ũmwe na ikundi cia andũ a wendi mwega gũteithĩrĩria aikari a kaũntĩ ĩno arĩa magũmĩirwo nĩ mũiyũro ũrĩa ũrehetwo nĩ mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũringana. Matũũra mamwe nĩ marigicĩirio nĩ maĩ na barabara itiganĩte cigathũkangio nĩ maĩ na kũritũhia mĩthiĩre. Karo Kinyugo Mwaura na riboti ĩno. Maya nĩ matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Marsabit kũrĩa aikari merekeire gũthama mĩciĩ-inĩ yao iria ĩthũkangĩtio nĩ mwaraho wa maĩ ũrĩa umanĩte na mbura nene ĩrĩa ĩraura guothe bũrũri-inĩ. Gavana wa Marsabit arauga barabara imwe nĩ cituangĩtwo na cikahingwo nĩ maĩ, andũ erĩ magakua na mĩciĩ ĩmwe ĩkarigicĩrio nĩ maĩ, ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie mĩthiĩre. Sehemu kadhaa imeathirika. Barabara ya kwenda Kargi imekatika, kutoka Loglogo kuelekea kule Kor imekatika, vile vile kutoka Laisamis kuelekea kule imekatika. Pande hii ingine sehemu yote hapo Chalbi, kutoka Turbi kuelekea Furole kule, kutoka Labaikona hadi Kalacha, kila mahali. Lakini tutajikinga kwa ajili kwa laga. Unajua watu sangine anaishi ndani ya laga, maji anatiririka, anachukua mali, hata hiyo ni mbaya. Watu kama sasa kutoka sasa atoka kwa laga. Kwa ajili sasa wanasemekana laga analeta madhara kubwa sana. They are not getting food, you know, normal transportation is not there. Of course, livestock are also getting exhausted because of excessive rain. Some flash flood has really carried off some livestock, and homesteads have been destroyed. You know, there are huge reports, but in terms of figures, we are yet to get these numbers. Rĩu gavana wa Marsabit akaire thirikari nene o ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega gũkinyĩria aikari aya ũteithio igũrũ rĩa ũrĩa kaunti ĩno ĩkoretwo ĩkĩheana. County Assembly of Marsabit pia inajiandaa kujadiliana juu ya ile msaada tunaweza kusaidia watu wetu, kuangalia through supplementary budget kiasi gani tunaweza kushughulikia maneno ya barabara na chakula. Hizo tunasema inahitaji rasilimali serikali. Mbura nene ĩrĩa ĩraura kũndũ gũtiganĩte ĩrehete hathara na gũtuĩka ũgwati kũrĩa akenya marorio gwĩthema kũrĩa kũrĩ na iguũ na mũiyũro wa maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwa Karo Kinyugo Mwaura. Thirikari nene nĩ yambĩrĩirie kũheana ũteithio wa irio kũrĩ bamĩrĩ iria thamie kuma mĩciĩ yao kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Kwale, minista wa kũndũ kũmũ Penina Malonza nĩ aumagarĩtio nĩ mũrunawe wa mahiga ma goro Salim Mvurya na gavana Fatuma Achani atwarĩte ũteithio wa irio mwena wa Kiwegu kaunti ya Kwale na aheanĩte makunia 186 ma mboco na mangĩ o ta macio ma mũcere. Katika wakati huu kuna mambo mengi ambayo tunahitaji ya kimsingi. Kwanza ni mahali salama pa kuishi. Zile barabara ambayo imekatika, tumetuma mainjinia katika sehemu hii na ripoti itafika na bado zitashughulikiwa. Sisi kama serikali tunafanya wizara zote kwa pamoja. Atakaye kwama kwa maji ataokolewa na boti. Kama boti haingii, tutatuma ndege imuokoe. Na bũrũri wa Kenya ũkĩnyitanĩra na thĩ yothe gũkinyanĩria mũthĩ wa ciana thĩinĩ wa thĩ, aciari nĩ mahinyĩrĩirio kũhũthĩra ihinda rĩrĩ ciana irĩ mũciĩ rũtha rũraihu rwa mũthia wa mwaka kũmaingĩria maũndũ-inĩ mangĩteithia gũkũria taranda ciao ikĩro-inĩ ngũrani. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere taũni-inĩ ya Gĩtengera gĩa kuonania taranda cia mathako ma ngerekano, aciari makĩũrio kana makĩrwo atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ciana ciao ingĩhũthĩra gũthũkũma nayo. Wangui wa Mwangi nĩ aratarĩria. Kuma tarĩki 12 mweri ũyũ gũkoretwo na kambĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrehete hamwe arutwo matanyihĩire 300 kuma kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ, makĩonania na gũcindana na iheo na taranda ciao maũndũ-inĩ matiganĩte. Imwe cia iheo iria cionanĩtio nĩ ta cia gũcora, gũtuma indo cia ũthaka, gũthaka mũbira wa magũrũ, gũthũngũtha, gwĩthakaria gatagatĩ ka ingĩ. Main aim for the academy is to give these students a platform, of course, to showcase their talents and unleash their potential in different fields. We've been having quite a number of talent showcasing students from different schools that we've been hosting in our academy at Africa Academy for around 1 week. Arori a macindano maya arĩa nĩ hamwe na athaki a mathako ma ngerekano ta Lucy Wangui wa tabarĩra ya Vioja Mahakamani nĩ moete mweke ũyũ gũtara aciari mahũthĩre ihinda rĩrĩa arutwo marĩ mĩciĩ gũkũria iheo ciao. Ikiwa una mtoto wako hapo nyumbani, usimuweke kwa nyumba. Ukimweka kwa nyumba wajitafutia balaa, na ndio hiyo balaa kuitoa itakuwa ni shida. Mpeleke mahali ambapo atasaidika. Kama ana talanta fulani itakuzwa. Find institutions, find individuals, find programs such as what Africa Nasaha is offering so that you can bring your child here. Here they will jump, they will play, they'll be able to interact with their own peers. Athaki aya a ngerekano mathiĩte na mbere kuga atĩ andũ aingĩ nĩ mahotete kũhũthĩra iheo ciao kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ, kuona nĩ wĩra ũrĩhaga o ta mawĩra ma kwandĩkwo. Sikatai asisome, nasema asome, lakini pia nurture the talent. Ikiwa iko na hiyo talanta, unaona hata mpira mtoto akicheza tu football peke yake inalipa. Akidecide ni kucheza rugby pia inalipa. Kwa hivyo wewe wacha mtoto afanye kile anafanya sasa. Maana sisi zamani tulikanyagiwa sana. This is my career. This is what I have done since I left college many years ago. I have brought up my family on the earnings that come from acting and talent. And I think it's time parents considered releasing their children to pursue or to venture into this industry. Arutwo arĩa makũrĩkia marĩ ahotani macindano-inĩ maya nĩ mekũgĩa na mweke wa gũthiĩ mabũrũri ma nanja ta India, Malaysia na Tanzania kũrĩa megũthiĩ gũcindana ikĩro-inĩ cia mabũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tuingire uteti-inĩ kũrĩa atongoria a Kenya Kwanza nĩ manyũrũrĩtie mĩkana ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na mbũtũ yake ya gũcuhũra riboti ya mĩario ya ũiguano angĩkorwo ndĩkũrongoreria maũndũ ngũrani marĩa mendekithĩtio ta thogora wa mũtũrĩre. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa na no ũmwe wa aikari gĩtĩ a kamĩtĩ ĩyo augĩte thirikari ndĩgwĩtĩkĩra gũkungĩrio wara nĩ mũng'ethanĩro. Ihinda-inĩ o rĩu Ichung'wa nĩ ateteire mũbango wa thuguri ya maguta wa thirikari gatagatĩ-inĩ ga Kenya na mabũrũri ma UAE hamwe na Saudi Arabia. Ona ningĩkĩaga gũcaina kawaga gũcaina bũrũri wathira kana arĩguo mũico wa thĩ. Wa mbere gũtirĩ ũndũ ona ũmwe thirikari ĩreka ĩkwaga gwĩka. Akorwo nĩ watho wa ABC, watho ũrĩ kuo ndũkariganĩrwo. Already kwĩna jopo kana panel ĩrahũra msasa commissioners erũ a ABC, koguo no gũthiĩ na mbere na watho ũrĩa wĩho. Akorwo nĩ maũndũ ma cost of living, ũcio nĩguo wĩra wa o mũthenya wa thirikari, na nĩguo thirikari nĩguo ithuothe tũkagĩra kũroka o mũthenya kũruta. Gutigirira ni twaruta wira uria turaruta guthondeka economy yagire cost of living icoke na thi. Koguo kwa gucaina kana gucaina kwao ri, it is neither here nor there. Iyo niyo twitaga na githungu blackmail. Ngwenda kwira Kalonzo Musyoka nacio maramutuma blackmail iyo gutire kundu iguthi mutwara na ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra blackmail. Ona ngĩgua nĩ nguga wetatũ tũtiganacemanie, we are very busy. Endia maguta onao nĩ marakwĩrire magũraga ndora in the market ĩkĩendio 120 na 125, magũraga 147 nginya 150. Mwaka ũyũ ũkĩanjĩrĩria rĩrĩa ĩrarĩ 125, nĩ gũkwĩra atĩa ndora ĩyo yarĩ artificial. Nikio G2G yokire ĩteithĩrĩrie ũhoro ũcio wa ndora, tũtige kwĩtio ndora. Endia maguta mationaga ndora milioni 500 ma ndora nĩcio mabataraga o mweri na citionekaga. Ciaga rĩ bei ĩgakĩhaicio. Aya macihithĩte bengi-inĩ ciao rĩ makamendagĩria na gũkũ rungu na 147. Ũcio nĩguo ũkora ũrĩa ũthirĩte. Ũkora ũrĩa ũngĩ ũthirĩte nĩ ũcio wa subsidy cia maguta ciateithagia andũ binafsi. Na tũrĩ o ciĩgiĩ ũteti, atongoria matiganĩte kuma kaunti ya Nyandarua nĩ mendekithĩtie ũtongoria wa kĩama kĩa UDA kwarĩrĩria mĩtaratara mĩega ya gũthuura atongoria a kĩama kĩu. Oho nĩ mamenereirie mendekithia ma gũthuurwo kwa anini a kĩama kĩu na rĩu marenda mendekithia macio mateanĩrio amu o moĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nowe mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu. Peter Mwangi na riboti makĩria. Gukoretwo na njatũkano kĩama-inĩ kĩa UDA iria ciĩyumĩrĩtie rĩrĩ kĩama kĩu kĩrathagania mĩbango ya gũthuura atongoria erũ. Na gĩkundi kĩa atongoria kuma Nyandarua nĩ mateanĩirie mendekithia ma gũcagũrwo kwa anini ana a kĩama. He mũndũ wetwo Marara wana gũkũ Western na wamũthikĩrĩria ũrĩa arabangĩte araugĩte gũkorwo na party leader wa kĩama na ũcio nĩ tũkĩmũĩ wa kĩama gitũ kĩa UDA na gũkorwo na deputy party leader ana. Na ithuĩ ta Gĩkũyũ kana mbarĩ ya Mũmbi ithuĩ tũ twathurire thirikari ĩno tondũ hena cia itũ ta thirikari ya UDA na hena cia itũ ta Gĩkũyũ. President kama mkumbwa wake na mdogo wake wa chama ni Rigathi Gachagua. Hatutaki watu wakuje waseme hata wao ni wadogo wa chama wako nyuma ya president wakiwa waine. Kiongozi wa taifa ako na kiongozi deputy mmoja, ako na makamu mmoja wake. Hivyo hivyo ndio tutataka katika chama yetu ya UDA. Kama kiongozi ni mmoja, deputy yake ni mmoja. Mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua, Senator wa Laikipia John Kinyua na ma MCA matiganĩte kuma Nyandarua maugĩte marũgamĩte thutha wa mũnini wa President Rigathi Gachagua amu ũcio nowe moĩ ta mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu President William Ruto. Tutiraria twĩhithĩte, nĩ wega kwĩraga andũ ũhoro wa ma tondũ nĩ wega ũhoro wario na tondũ kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri gwakirĩte tene. Marĩtie marĩ mwena wa Mbũyũ gwa Kũng'ũ hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa MCA wa Rĩcaũ Kamau Gathũngũ kũrĩa meranĩire kũnyitithania atongoria a Nyandarua na Laikipia gũtetera ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte iria inyitithanagia kaunti icio cierĩ ta barabara ya kuma Moirĩnya gũthiĩ Salama na ĩngĩ ya kuma gwa Kũng'ũ gũthiĩ Mũtara na Nanyuki. Atongoria Laikipia na Nyandarua tũnyitanĩre tondu barabara ĩno mabuku-inĩ gũtuĩkaga nĩ ĩrĩ rami, gũtuĩkaga nĩ ĩrĩ rami. Tũthiĩ twambe twa appeal gwatuĩkire nĩ ĩrĩ rami rĩ, na iria ingĩ cia ta iria cia kuma harĩa ũgĩthiĩ Nyĩrĩ ũrona nĩ ciĩkĩrĩtwo igathiĩ Nanyukie. To tũtirĩ mathiri mangĩ no barabara ĩno itũ tũrenda tũthondekerwo, ũcio nĩguo tũrauga. Na tũkauga thĩna ũngĩ wa kerĩ nĩ maĩ, thĩna witũ wa gatatũ nĩ maĩ na wa kana nĩ maĩ. Tũngĩkĩrĩrwo maĩ na to ithuĩ tũrerutĩri wĩra, gũtirĩ mũndũ tũngĩthiĩ kũhoya irio. Ngĩribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ wega Peter Mwangi, twambe tũhũmũke o hanini tu no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. You are the lucky winner of 100,000 shillings. Unaona ni how much hapo hivyo Nancy? 100. Unapanga kufanya nini do? Ninapanga kufanyia biashara. At least nipate. Ni biz gani unafanya, Nancy? Huwa ninafanya tu biashara ya kuuza nguo. Na sasa nitaongezea. Sasa ni kuongeza stock, si ndio? Ni kuongeza. Zidi kujipanga, Nancy, si ndio? Haya, asante sana. Asante. Shinda mamilioni, mamilioni, shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Atumia nĩo mĩri hũni na ũgima mwega wa rũrĩrĩ. Niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ Ngai ahe, nĩ ahe privilege ya kũrera twana twakwa. Mũtumia nĩwe wakaga na akamomora mũciĩ wake. Mũtumberia wa arĩa maremereirwo. Niĩ ũndũ ũrĩa mũnene ũtũmaga njũkĩre rũcinĩ nĩ gũteithia twana tũu tũgeteithia. O handũ mathiĩ hana twaigua hĩ twĩta mama njiga no nĩ njiguaga gũthiĩ gũteithĩrĩria. Ũcamba wao nĩguo mwĩhoko wa rũciũ. Ndũkanerore uke devalue. Gũtirĩ thoko kana nduka mũndũ angĩhota kũgũra that dignity. Nyitanĩra na Gathoni wa Njĩhia akiunanĩra njũng'wa na atumia njorua. Rĩu kĩrĩa tũtigĩtio no kwĩra atumia arĩa angĩ tũtiendane, tũtisapotane. O mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa Itugĩ o gũkũ kwa Inooro TV. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wa Joeli nĩ ũrathekerera taitũ ciakwa ikiura. Ndakwĩrire kũigithia ng'ũndũ nĩ Brico Home. Nĩ ehokeku na bei nĩ bacĩrĩre. Ta Christmas ĩno rĩ, wagũra mũgũnda arakũhe mbũri me. Na ici ciĩtagwo shopping voucher kinya gift hampers. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Early Christmas offer na Brico Homes Limited. Twĩna broti gũkũ mwena wa Ruiru East Kamakis na thogora wa 750,000, Matu 300,000 na Joska Mala 480,000. Payment plan up to 6 months. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. We nĩwe Ngai wa ma. Rĩu wĩgwatĩre skiza tune ya ruo ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 860 star 280 hash. Ririkana Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikia je uko na 2 million? Nimefurahia sana sana sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Yes. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Okay. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multibet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. To bet. Tũgakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Arĩ ta njĩra ya kũhũrana na ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa nganani taũni-inĩ ya Nanyuki, aciari gĩcigo-inĩ kĩu nĩ manyitanĩire na kanitha itiganĩte mĩhang'o-inĩ ya gũcokanĩria andũ ethĩ ona kũmataara. Mũbango ũyũ ũkĩrĩkana atĩ nĩ ũrehete maciaro mega thutha wa aingĩ ao kwambĩrĩria gũtiganĩria njohi ĩno ona mĩciĩ ĩgacokanĩrĩria rĩngĩ. Wambui wa Macharia na riboti ĩno. Kĩruru-inĩ gĩkĩ nĩho aciari, ahunjia makanitha matiganĩte ona andũ ethĩ magomanaga o kĩroko gĩa kiumia makagĩa na mahoya. Tiga mahoya no makoragwo na mweke wa kwaranĩria, aciari magĩtara ciana ciao na gũciũmĩrĩria o makĩgayanaga cai wa rũcinĩ, kuona aingĩ arĩa magucĩrĩirio nĩ mũtaratara ũyũ na ũrĩa ũĩkaine ta kanitha mashinani nĩ arĩa morĩire njohi-inĩ. Na nĩ tũcemanagia haha kanitha mtaani. Kuma twambĩrĩirie ndionete ũru wa kanitha mtaani, no tũrathiĩ wega kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Ndirona mũndũ ũratithatithia, thiĩte wega. Tũtuonire ta monaga matiganĩirio na tũkĩmagucia mone matitiganĩirio nĩ mendetwo, na nĩkĩo twambĩrĩirie kanitha mtaani. Tũgokaga tũkaruga cai, twahoya makanyua, ona mbere ĩyo nĩ manyuaga. Rĩu ũratigara makongererwo. Anake nĩ magarũrũkĩte ona gũgakorwo arĩa maratete atimia ao magacokia atimia ao, na nginya angĩ marakoragwo mena gĩko mũno rĩu nĩ matherete mũno, ona ngaigua makĩruta ũira gũkũ. Mũbango ũyũ na ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda ũrerĩkana nĩ wambĩrĩirie kũgĩa na maciaro thutha wa amwe kũnyihia gĩkĩro kĩa njohi ĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra na wangĩ nĩ mahotete kũmĩtiga kaimana. Nĩ marauga nginya wĩra nĩ marona, ona ta harĩa harĩ kĩrabu kĩrahingirwo kĩmwe nĩ ũndũ wa kwaga nyui, nĩ tondũ rĩrĩa andũ manegenaga atĩ irabu nĩ irahingũrwo, ihingũragwo nĩ tondũ kwĩna customers na kĩrendio thubu. Rĩu anake marauma kĩbarũa magathiĩ kũnyua thubu handũ hau. Nĩ tuonaga nĩ wega tondũ nĩ mokire, ona tũkona rĩu mena thayũ nginya ithithi ciao. Nĩ tũracokia ngatho tondũ tũrĩ aciari, tũtingĩenda kuona ciana citũ ikĩũra tondũ nĩ morĩte mũno, na mwana wa kahĩĩ rĩrĩa ora rĩ, rũciũ rwitũ rũtirĩ na mwĩhoko, nĩkĩo tũramacokereria. Mũbango ũyũ wambĩrĩirie ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhũrana na njohi ngananie ona ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia iria iharaganĩtie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ ethĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Kuma Nanyuki tũthiĩ kaunti ya Kirinyaga kũrĩa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga no ĩthiĩte na mbere na kũgacĩrithia tabarĩra cia ũtambia wa maĩ. Rĩu mũingĩ wa Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ ũgĩkinyĩrwo nĩ ũtungata ũyũ itanya inene arĩ kũnyihia thĩna wa maĩ. Gavana Anne Waigũrũ augĩte bamĩrĩ 1200 nĩcio igũkorwo ikĩgunĩka na maĩ na kũmaũra mũrigo wa gũtitika mĩtũngi rĩrĩa maracaria maĩ. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria. Aikari a Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ makinyĩirwo nĩ ũtungata wa maĩ kuma kũrĩ thirikari ya kaunti, kũrĩa gavana Waigũrũ aheanĩte mĩberethi ya gũtambia maĩ ũyũ. Bamĩrĩ 1200 nĩcio igũkorwo igĩkinyĩrwo nĩ ũtungata ũyũ wa maĩ matheru. Kwĩna pipes cia project na maĩ mau magũkorwo madistributĩtwo nyũmba 1200. Tũraheana pipes ta ici noi na tũkoretwo na miradi across Kirinyaga, miradi makĩria ya 70 ya maĩ. Ihinda-inĩ o rĩu Waigũrũ nĩ aheanĩte hema na itĩ kũrĩ ikundi cia atumia na iria marĩkomborithagia nĩguo meyonere mbeca. Nĩ tũraheana itĩ na nĩ tũraheana tents na nĩ iteithagia, no kĩrĩa gĩgũteithia biũ makĩria, na nĩ njũĩ nĩ mwakena na mwakena biũ nĩ ũndũ wa itĩ, na nĩ ona nginya ndamaka nĩ ũndũ okorwo nĩ ndĩramenyaga nĩguo cetererwe anga ningĩatĩrire gũthiĩ kũrĩa thiaga na COG nyambe njũke gũkũ mbeane itĩ icu. Mũnini wa gavana wa Cira wa Gĩthanda nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ rĩa thirikari ya kaunti rĩa kũrehera mũingĩ maĩ, akiuga atĩ rĩu nĩ maũrĩtwo mũrigo wa gũthiaga rũĩ. Ndaigua he kamũrimũ weheria gathira biũ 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 gatakaiguĩka gũkũ karetwo ka mũkurukuthu na kau ndorangia ndaigua kamũrimũ kau na kangĩtwo thibitarĩ gatirahonagwo. No rĩu gatikoneka gũkũ rĩngĩ ka mũkurukuthu. Aikari a Njũkĩ-inĩ nĩ matũgĩrĩtie mũrigo wa ciĩranĩro cia thirikari ya kaunti makiuga atĩ rĩu nĩ marerahĩra tabarĩra-inĩ ĩno ya maĩ. Ta atumia ma Rubingase na atumia ma Njũkĩ-inĩ nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa programu ĩno tũbete. Ti kawaida ona tũtirĩ tuona ngavana tũreterete ngema kana itĩ ta ici twĩkarĩre na iria ikũra nĩ tũrona. Koguo tondũ twĩraga wĩra warie waku ti gũtinda ũgĩtwĩra na kanyua, nĩ kwĩyonera na metho na kila mũndũ agakorwo na aramenya barĩa ũreka. Ũmũthĩ twĩ gũkũ nĩgetha atumia marutwo mũtũngi mũgongo tondũ atumia nĩmo mataga maĩ. Nĩ mwakena? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Mũkana mũrũrũ nĩ ũrutĩirwo anake arĩa makoragwo na mĩtugo ya kũherithia anake arĩa magimara, aciari makĩũrio kũgitĩra imwana iria irĩkĩtie kũgimara. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria a ikĩro itiganĩte hĩndĩ ya igongona ya kũrekereria anake arĩa mararuire kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Emmanuel Kangari. Victor Kĩnuthia na ũhoro makĩria. Nĩ igongona rĩa kũrekereria imwana iria irĩkĩtie kũgimara hamwe na airĩtu arĩa maraheagwo motaro kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Emmanuel Kangari. Atongoria aya makĩrekereria mũkana kũrĩ anake arĩa matagĩrĩra anake arĩa magimara matũũra-inĩ na kũmanyarira. Haha aciari makĩũrio matigakirĩre ndeto ĩno. Angĩkorwo nĩ ũkwenda thayũ, ũikare haraihu na kũgeria kũharass these children. Matũra mamwe mathumbũraga ciana iria ciũkĩte kanitha-inĩ, ciathiĩ na kũu mĩciĩ ikanjia gwĩtio mĩrangano, kwanjia kwĩrwo tũtiramenya nĩ wagimarire, hihi nĩ tũkwenda kũmenya kana nĩ ũgimarĩte, ruta kĩna ruta kĩna. Ũhoro ũcio nĩ tũrageria mũno kũũmithia na nĩ ũthiĩte ũthirĩte. Igongona rĩrĩ rĩrarĩ na ũtiganu na magongona mangĩ, kuona ona airĩtu nĩ marakuruhanĩtio, kũrĩa nao marakoragwo makĩheo motaro megiĩ kĩmũtũrĩre, ikinya rĩrĩa rĩamũkĩrĩtwo na njĩra ya mwanya nĩ aciari. Nĩ tũramenya challenges iria tũirĩtu thikũ ici tũrakũra naguo, na from the introduction ya maũndũ marĩa marathomithagio, ndĩrona twĩ ta mũciari twĩ na baba wao tũmũrehe gũkũ, as much as nĩ tũkũmũguide kwĩ maũndũ kairĩtu gaitũ gegũthomithio. Oho aciari maugĩte gĩtũmi kĩnene gĩa gũcagũra ciana ciao cia tũhĩĩ kũgimarithĩrio kanitha nĩguo cikorwo ikĩarĩrwo mũthingi mwega wa mĩtũrĩre yao. Kũringana na niĩ ndĩrareire mwana kanitha nĩ gũkorwo gũkũ kwĩna mataro marĩa magĩrĩire na kwĩna ekũgera njĩra ĩrĩa ĩyo ĩrĩa ĩ ya ma. Na ũrĩa njũĩ matarĩtwo mathiĩ ma implement kana meke ũguo matarĩtwo, ciana citũ nĩ igũtuĩka ciana njega, nĩ igũtuĩka atumia ega, tondũ angĩkorwo mũtumia kana mũirĩtu ndatarĩtwo aikare gĩikaro kĩao atarĩ mũrũngĩ, ona athiĩ kwĩ mũthuri ndagakorwo akĩthondeka mũciĩ mwega, kana tiguo? Makĩria ya anake 300 nĩo marĩkĩtie kũrekererio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangari Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na kwa mwena wa Siaya, maabitha a borithi kaunti-inĩ ĩyo ya Siaya nĩ marethana na ekinaĩ arĩa matharĩkĩire maabitha a borithi arĩa makumagarĩtie maratathi ma igeranio na gũtiga moraga abitha ũmwe na macoka gwĩthara na mĩcinga yao ĩrĩ. Gĩko gĩkĩ kĩrerĩkana kũhanĩka ĩrorete thaa 2 cia kĩroko rĩrĩa maabitha aya erĩ hamwe na arutani arĩa mekumagarĩtie maratathi ma igeranio cia KCSE gũkinyio hakuhĩ na thukuru wao nĩ ngari ĩrĩa ĩkũmakuĩte kuona ndĩngĩingĩrire thukuru nĩ barabara gũthũka, na hau niho ekinaĩ aya mamatharĩkĩire. Abitha ũrĩa ũguraririo no arathiĩ na mbere na kũrigitwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Siaya. Wao na tumewapatia assurance security itawekwa mpaka wamalize mtihani yao. So pia wananchi tunawaomba tushirikiane. Jambo la muhimu ni kwamba tupate hao wahalifu dead or alive. Sawa sawa. Shika hao watu. Na mimi kama county police commander hatutalala kama polisi kama hayo mapunduki bado yako katika mikono ambaye they are not authorized. Kuna wengine walitoka na majembe pande hii ya juu ya chini huku wakitoka kwa shamba, naona pia wanateremka mbio. Sasa sikujua kitu imeendelea, nikasema acha nimalize shamba yangu hii kwanza ndio nifanye nini ndio niende. Sasa kufika kwa barabara nilisituka sana, tu wameua ofisa, nimeshangaa sana. Kumbe hatuna security ya kutosha hapa. Mwikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget bunge-inĩ ya bũrũri Ndindi Nyoro nĩahete aciari arĩa mena ciana cia junior secondary mwĩhoko na ciana ciao atĩ nĩ igũthoma hatarĩ na mĩhĩnga mĩingĩ, kuona atĩ thirikari nĩ ithukĩire rũhonge rũrũ kĩgĩna kĩa budget ya nyongerera. Akĩaria kanitha-inĩ wa Catholic mwena wa Mũgwĩri hĩndĩ ya igongona rĩa Harambee, Ndindi nĩahete akenya mwĩhoko atĩ ũtonga wa bũrũri ũkirie kwĩhanda wega kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte, ĩmwe yayo ĩrĩ kũrurumũra ũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte na kũgũithia thogora wa bataraitha. Kanitha nĩ ĩrorio ĩtũme mbeca cia gĩthomo kuma harĩ budget ĩrĩa twathomire gũka nginya harĩ ĩrĩa rĩu tũrarekebicire, tũrongereire bilioni ingĩ irathiĩ gũkinya bilioni 700, bilioni 70 maũndũ-inĩ ma gĩthomo. Tũrongerera mbeca cia JSS, tũrongerera JSS bilioni ta 5 cia gũkorwo aciari magĩteithio na capitation kuma January nĩ ũndũ wa ciana iria cikũingĩra JSS January. Na Mauti Kenya na Kenya kũndũ kũingĩ nĩ arĩmi a kahũa, nĩ tũrongereire ciringi bilioni 4 harĩ arĩmi a kahũa, kĩndũ gĩtagwo Cherry Revolving Fund, nĩguo mũrĩmi wa kahũa nake anyitĩrĩrwo nĩ thirikari ahote kũrĩma kahũa gake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ twanyitana andũ aitũ, na nĩ tũracokire ona arĩmi a igwa tũramongerera bilioni irathiĩ gũkinya 2 harĩ arĩmi a igwa mbeca ciao ciakwamire makĩaga kũrĩhwo, tũramekĩrĩra mbeca na kwagagĩria ũrĩmi wa kahũa tũramongerera mbeca ingĩ igũrũ. Koguo arĩmi a Kenya nĩo maratũmire tũthondeke supplementary budget o hamwe na aciari a Kenya mũno JSS na arĩa mena ciana universities, oho tũkĩongagĩrĩra mbeca cia kũrĩha mathukuru. Asante. Mũtumia wa mũnini wa president nĩ akũngũĩire mũthenya wa arũme thĩ yothe arĩ ceceni-inĩ wa kũrũnga mĩtugo ya Kerwa kũrĩa atũgĩirie arũme acio akiuga atĩ nĩmabataire kũnyitwo na wendo mĩciĩ-inĩ na nginya mũingĩ nĩguo mahote kũrũnga mĩikarĩre yao. Gũkũngũĩra arũme thĩ yothe werekeirie mũtumia wa mũnini wa president ceceni-inĩ ya kũrũnga mĩtugo ya Kerwa kũrĩa atũgeretie mwana wa kahĩĩ akiuga mbara nyingĩ iria igũmĩire mũingĩ ikuhotanwo wona arũme maheo gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Need to talk to our men concerning this FGM, and the moment you talk to their fathers, you talk to the elders, and the elders, they speak to their sons and they tell them to marry women without a cut. That thing will end like a flash. The following day it is not going to be there, because they just need to be sensitized and we need to be sensitive to them. Kũringana na Pastor Dorcas, ũhagũku wa mĩtugo harĩ mwana wa kahĩĩ umanĩte na mwana wa kahĩĩ gũkorwo akĩhũthio na akaga kũnyitwo wega. Mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Mũthikabu Ng'ang'a ũrĩa ũrĩtie aciari marũnge ciana handũ ha kũmatiganĩria. Boy child is a seed carrier and he must be taken care of. Yes, they may have erred and they have gone astray. They may have taken the bangi, they may have, but they are still our children. They are sick. We need now to change their lives. Kesho yetu haitakuwa nzuri wala hatutakuwa na Men's Day kama ya leo kama vijana wetu wataendelea vile walivyo. Arĩa magunĩkĩte kumana na mũbango ũyũ maugĩte gĩthomo kĩrĩa maramũkĩra nĩ gĩkũmahotithia gwetha njĩra cia kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ, kuona aingĩ ao maingagĩrĩra ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia kumana na wagi wa mawĩra. We hold this nation as a boy child only if you are appreciated, only if you are shown that yes, we can get a chance. We can get a chance to find jobs. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njoki wa Kĩbeca. Tũingĩre ũrĩmi-inĩ kũrĩa atongoria a rũhonge rwa kũramata wendia na ũgũri wa macani KTDA nĩ rũtetetie rĩendekithia rĩa kwenda gĩcunjĩ kĩa 1% kĩa umithio wa macani gũthiĩ kũrĩ thirikari amu nĩ ikinya rĩngĩhinyĩrĩria mũrĩmi. Marauga atĩ thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ kuoya kĩgĩna kĩngĩ kuma kũrĩ mũrĩmi kuona atĩ nĩ arĩhaga igoti ũrĩa kwagĩrĩire. Marĩtio marĩ kanitha-inĩ wa PCA Kĩangai Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ndehaga hau no 1% ĩno ĩratigarire gũgoka siasa gũgatuĩka 1% ĩyo ĩgũthiĩ thirikari-inĩ. No niĩ mũcemanio ũcio tũrarĩ ndĩraugire Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo tũrĩhaga tax thirikari tũcoke ningĩ thirikari yoe 1% o ĩyo. Ĩyo 1% tũrarũĩra ĩcokerio mũkũria tondũ nĩ mbeca nyingĩ mũno. Nĩguo tũgĩe na quality njega. Na twagĩa na quality njega, I can promise you mwaka ũyũ ũroka ngamũhe ciringi 50. Rũhonge rwa ũrũgamĩrĩri wa biacara nĩ rwanĩrĩire mĩtaratara ya kũnyitĩrĩra kana kũnyitanĩra na ahũri a biacara gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley nĩguo kũmateithĩrĩria kwamũkĩra mathomo ona mĩeke ya ũhũri wa biacara nja wa bũrũri. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Narok, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Eric Ruto augĩte mathomo maya nĩ magũteithĩrĩria ahũri a biacara gwetha njĩra cia kwandandũra biacara ciao. Oho nĩ augĩte atĩ nĩ magũkorwo makĩmateithĩrĩria na mbeca cia ngombo cia marĩhi ma thĩ makĩria mahinda-inĩ maya biacara ĩkoretwo thĩ kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Kuanzia wiki ijayo tutakuwa tuna train wanabiashara 100 kwa kila region na tutaleta hapa Narok, na baada ya kutrain tuko na ile loan ambayo tunawapea. Hasa hii itaenda wamama na vijana wale wako miaka 35 na kukuja chini, wale wako na biashara tutawapatia shilingi 200 mpaka milioni 14 ambayo utaweza kupatiwa, na ni low interest rate, is the lowest in the market. Sisi biashara sasa ndio tunajifunza. Sisi ni wafugaji, ukulima tumeingia polepole, sasa ndio tunaingia mambo na biashara. Naomba umsaidie David, mshike mkono ili naye apate kutusaidia na asaidie wanabiashara wale wadogo wadogo pale huko chini mashinani. Nasalamia watu wa Migori, nimewin shilingi 1,100 na naona furaha, nasikia fiti. So ndio hii cheki yako hapa hivi Nathan, pokea ushindi wako kwa shangwe na nderemo. Na asante. Nimesema asante mno. Hii ni mchezo wa kweli kabisa. Na wanaongea ukweli, wanafanya by action. Njĩra ndikwaria. Aca hatirĩ. Nĩkĩ? We no ũmũhũrĩre. Njĩra ndigũgũtuĩra. Tilapia njuge nayo nĩ ĩkaga wega na nĩ all season, nĩ hĩndĩ ciothe kwĩna heho kana kwĩna ũrugarĩ, tilapia nĩ ũkũhota gũsurvive nayo mũno. Dhahabuland Limited nĩ maragwĩta ũnyite itemi harĩ ũrĩmi mwena wa Malindi. Nĩ marĩ na project ĩretwo Zuri Farm ĩrĩa ĩriganĩtie na project ya Galana Kulalu barabara-inĩ ya Salagate Bypass. Magaĩte na acres harĩa ũrenderio kuma thogora wa ciringi 250,000 ũkĩrĩha cash, no ningĩ no ũrĩhe kahora kahora ũrĩhe ciringi 300,000. Tũhũrĩre thimũ 0707 177 177. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. The Mortein Doom liquid electronic device reaches every corner, giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Pato, chikiwale mamdenge wako washa set. Tena ungore na madam. Acheza chini. Ah. Ai. Hi. Hey, unakaa msee nice. Na umunga fiti pia. But kwa game pia uko big. Because when it's playtime, I want big rewards. I want big bonuses. Alafu maitha ya game tu wangu. Wekelea na Shabiki ina give. Chonjo? Shabiki.com tuko big on bonuses, big on payouts na offers ni kibao. Wekelea na Shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Tuingire mathako-inĩ kũrĩa Harambee Stars nĩ ĩragacĩrithia meharĩria ma ngucanio cia kwĩgwatĩra tigiti wa World Cup na timu ya Seychelles ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ngucanio ya kerĩ Stars ĩrathaka thutha wa kũhotwo ngucanio-inĩ ya mbere nĩ timu ya Gabon na bao 2-1. Ngucanio ĩno ĩgũthakĩrwo bũrũri-inĩ wa Ivory Coast amu bũrũri wa Seychelles ndũrĩ na kĩharo gĩkinyĩte ikĩro cia kĩmabũrũri. Stars ĩrĩ gĩkundi kĩa F hamwe na timu ya Ivory Coast, Gambia, Gabon, Burundi na Seychelles kũrĩa timu ĩrĩa ĩkũrĩkia ngucanio ciothe ĩrĩ ya mbere ĩkegatĩra tigiti wa World Cup. Timu ya Australia nĩ ĩrahotire World Cup ya mũthako wa cricket thutha wa kũhota timu ya India na point 6. Athaki Travis Head, Marnus na Mitchell Marsh nĩo marakindĩria ũhotani wa Australia ngucanio-inĩ iria irathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Narendra Modi bũrũri-inĩ wa India. Bang! And Australia win the World Cup. And Musa finally. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Tinda wega.